Kũringana na ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri UN, mabũrũri mothe makoragwo mekĩrĩtwo ikundi-inĩ igĩrĩ, marĩa mathiu na mbere na marĩa mareyũkĩrĩria. Ũtonga wa bũrũri na ũgayanĩtio na wĩingĩ wa andũ, nĩgetha wone ũtonga wa o mũndũ e wiki rĩ nĩ mbeca cigana rĩ. Iyo nikio gĩkoragwo gĩgĩthimi kĩmwe kĩa mbere gĩa gũtofautisha bũrũri harĩa ũrĩ. Ta rĩu ũngĩ-compare bũrũri ta Germany, which is a first world country, per capita income yao nĩ kĩndũ $52,000. Ũngĩringithania na bũrũri wa Kenya ũrĩa ũratuĩka nĩ bũrũri ũrĩa ũreyũkĩrĩria kana na developing country, per capita income itũ nĩ $2,200. Ithimi iria ihũthagĩrwo nĩguo bũrũri ũmenyekane itari-inĩ rĩrĩa ũrĩ nĩ ũtonga wa bũrũri kana GDP na mũkũrĩre wa economy ya bũrũri. Barabara nacio ikorwo ci barabara njega, tukorwo twĩna reri efficient, icukĩro cia meri citũ nĩ efficient, logistics nĩ njega, ũhoro wa digital nĩ njega, kwĩna reliable water, clean potable water. Oho mũtaaramu ST Wainaina akiuga bũrũri ũbatiĩ kwamba kũrũmĩrĩra marĩa wathĩrĩirio kĩoneki-inĩ kĩa 2030 nĩkĩo Vision 2030 mbere ya ũgeretie kũrũga ngerwa ndaya gũkinya itari-inĩ rĩa mabũrũri marĩa mathiu na mbere. Tondũ rĩrĩa Mwai Kibaki oire wathani ũyũ nĩ amenyire atĩ tũtarĩ na plan ya ũrĩa tũkwenda kuma point A to point B, twendaga kuma bũrũri ũrakũra to middle income, yani ndũrĩ first world no ndũkĩrĩ na gũkũ mũtirũ kwagĩire na Kenya Vision 2030. Iyo nĩyo yaheanire road map. Wainaina akiuga korwo marĩa marĩirwo kĩoneki-inĩ gĩkĩ kĩa 2030 nĩ mahingie, hihi bũrũri nĩ ũngĩrahota kwĩgera kabirũ na kuona marĩa ũbatiĩ kũhingia nĩguo gwĩtĩka ta bũrũri mũthiu na mbere. President agĩteithia bũrũri ũyũ na tũgĩe na confidence ũhoro wa kĩoneki gĩa 2055, angĩkorwo by the time egũrĩkia tamu yake atĩ gĩthomo nĩ kĩraruta wĩra, ti toguo university iragoma, higher education nĩ njega, atĩ hatirĩ na reason ya mũciari kwenda gũtwara mwana nja. Ũcio ũngĩ wa kerĩ, tũkorwo twĩ food secure, tondũ gũtirĩ bũrũri ũkoraga ũngĩkorwo bũrũri ũcio nĩ ngombo ya kũ-import irio. Ũndũ ũngĩ ũtũmĩte kĩoneki gĩkĩ gĩkĩrĩrwo nganja nĩ kuona Kenya ĩgũraga indo nyingĩ nja wa bũrũri gũkĩra iria yo ĩrendia. Tondũ mabũrũri macio ma first world, they are exporters and they are producers. Rĩu kwoguo Kenya no mwaka tume from consumption and import-led country tutuĩke producers a co-export, tondũ gũtirĩ bũrũri ũkũraga nĩ ũndũ wa importation. No mwaka tũkũrie industries citũ. Nyingĩ bũrũri wĩtĩkaga nĩ mũthiu na mbere wakinyanĩria motungata ma mũingĩ ta gĩthomo na ũrigiti, o marĩa matakoretwo magĩtwarithio na mbere wega bũrũri-inĩ. Niĩ ngamenya health system itũ nĩ yagĩra rĩrĩa atongoria itũ magatiga gũthiĩ gwetha medical services abroad. Ta rĩu Wangari, atongoria itũ rĩrĩa mathiĩte nja thibitarĩ iria mathiaga, they are not private hospitals, they are public hospitals. Kũringana na ndari cia bengi ya thĩ, Akenya megũtemera gĩcunjĩ kĩa 30% nĩ magũmĩirwo nĩ ũkĩa, na nĩguo Kenya ĩkinyĩre mabũrũri marĩa mathiu na mbere, no mũhaka mũigana ũyũ ũcoke thĩ biũ. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana.